ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharirie Inooro miaraho. Hii serikali they don't believe in devolution. They don't. Na sababu ni kwamba ile katiba ilileta devolution, ungatuzi ni katiba ya 2010. Walioko mamlakani saa hii walipinga hiyo katiba. Kalonzo Musyoka kuria thirikari nene kuongerera kigina kiria igayagira thirikari cia kaunti. Ataramu wa mathomo kuhingura ceceni ruiru ya kuhuthirwo ni arutwo a CBC. We do not have even people coming along who are, God has produced like 5 students with over 300. Can I sponsor them to go to school? Headmaster onadari na adilisa gwake. Aciari na arutani a thukuru wetagwo Gold Mwea gutetia thirikari ne kumatiganiria. These regions will compete, the 8 regions of Kenya, and we will have an under 15 and under 13 national team. Na Karagita Estate na Goldstone Mai Mahiũ nĩo njorua a mbĩtĩka cia FKF cia Naivasha. Ndakugeithia ngeithi cia muthenya uyu wa kiumia umuthi kuri tariki 23 watigara thiku 7 tu mweri uyu wa kana tuugire uhoro ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ mohoro-ini na ithuĩ twi haha tukumenyithie maria mothe mahanikite guku bururi-ini na mangi marahanika na umuthi uririkane na uguo kuri na mahenya marathie na mbere kuria bururi-ini wa Ngeretha muciĩ-ini munene wa London na kuri na a Kenya mararirukia federa ya bururi mwena ucio ni tugukorwo tugithie kuo thutha-ini mutheri no riu tukurika mohoro-ini ngunyite ugeni njitagwo Harun Njoroge wa Maina na tukianjiriria ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni orotete thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ndirathingatithia watho kuona ni ateanirie ukuria wa matura. Kalonzo augite kigina kiria kineagwo thirikari cia matura niguo kurehera muingi uthii wa nambere riu gitiraheanwo undu uria ucungireirie matura maingi kwaga kwiyukiriria. Masi Wadia wa Muriithi ni ahariirie ripoti ino. Thirikari ya Kenya Kwanza ni orotetwo ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akimemenereria nyundu wa kwaga kuoya wathani wa matura no ritu akiuga matura maingi matiganeirio na kwaga uthii wa nambere amukigina kiria thirikari ciciagayagiro ni kiarugamire. Ninaangalia mambo haya na ninaona kuna shida Kenya wakati huu. Kwa hivyo hii serikali they don't believe in devolution. They don't. Na sababu ni kwamba ile katiba ilileta devolution, ungatuzi ni katiba ya 2010. Walioko mamlakani saa hii walipinga hiyo katiba. Akiaria ariture-ini ria Ngonda Matungulu bidi ya mathiko ma Mulatia Mbuku muru wa nyina na seneta wa kaunti ino. Kalonzo augite ngwataniro ya Azimio la Umoja itire yatabura wathani wa Kenya Kwanza amu itikitie kiboto kiao kia maumirira ma kithurano kinene igikoneka sava cia IBC cia binguro. Kweli wa mambo, wizi wa ajabu ulifanyika uchaguzi uliokwisha. Na kabla tulete conclusion of this matter, be careful. Tukisema waende wafungue 7, tujue ni Raila alishinda ama ni Ruto. Then we'll have brought closure to this matter. Gavana wa Machakos akinyita mbaru miario ino augite wira munene wa maundu mothi wa nambere matura-ini utabanagio ni magavana na magiaga kigina gia gwika uguo maundu ni marugama. Na ningeomba Senate
waangalie, wafikirie sana hii mswada wameangusha ya kukataa kuongeza county pesa. Sisi tunataka county ziongezwe pesa, na tukiongezwa pesa sisi kama pia magavana tujikakamue. Sisi kama magovernors tunaenda kukutana wiki ijayo, and our message to those senators, 22 of them, who voted against the equitable share to counties, we have done a disservice to the people of Kenya. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ morĩtie President William Ruto kwathana kũrĩ maseneta kũbĩtũkia ndereti ya kuongerera mbeca kũrĩ thirikari cia matũra, amu kwaga maũndũ ma ũthii wa na mbere Mũkenya niwe ũgũtigwo akĩthĩnĩka. Na people waliangusha bili yetu ya kuongeza pesa na hatuna raha. Kwa hivyo pesa iongezwe ndio tupate mabarabara, tupate madawa na watoto waongezewa basari. Because every time there is no medicine anywhere, I'm calling governor, I'm calling minister for health. When the roads are bad, I'm calling them. I'm calling everybody, because that is our work. So how are we going to supervise if we don't want to give you the money? This is the Kenya Kwanza government. Nasikia, tunaelewa. Because we are defenders of devolution, and we must defend devolution. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari cia matũra nĩ ciũrĩtio kwetha njĩra ingĩ cia kũngania mbeca na to kwĩboka kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Kericho kũrĩa mũmbunge wa Kipkelion ya irathĩro Joseph Cherorot aroria mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga atiganirie mĩrũrũngano ya mũingĩ na erekerie hinya wake gũgacindana gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria tabarĩra ya maĩ ya Kimaut wodi-inĩ ya Rodiani, Cherorot erĩte Odinga etĩkĩrie atĩ nĩ ahotirwo nĩ President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhetũku na ahe a Kenya mweke wa gũthiĩ na mbere na mawĩra mao matekwagagio nĩ mĩrũrũngano ya ũteti. Ongereire atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩire na ĩrĩ na ũhoti wa kũnyihia thogora wa indo cia mahũthĩro ma mũingĩ. Raila alisema baada ya Ramadhani tutarudi pale katika mitaani kudemonstrate. Wacha niambie tafadhali, tuliza boli, waachana na hayo na tuendelee kama Wakenya. Ningependa kusema ngojea 2027 utapata kutest na kuona sifa zako kama Wakenya wanakupenda, wataamua, na kama Mheshimiwa Rais amefanya kazi, ninajua atapewa hiyo adhabu nyingine apate kuongoza. Jambo tu ambalo ningependa kusema hivyo Kenya ni kwamba maandamano haitasaidia taifa lolote. Tunaangalia ama tunaona mambo katika kule Sudan ambayo yanatendeka, na tunashukuru wa Kenya kwa sababu ya kudumisha amani. Kuma Kericho tuigire kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aciari na arutani thukuru-inĩ wĩtagwo Gold gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ matetetie thirikari-inĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmatiganĩria mĩbango-inĩ ya ũkũria na waki wa thukuru. Thengia ya gũkorwo thukuru ũyũ ũgĩtanio na ihiga rĩa goro rĩa thahabu, mbica ya thukuru wa mũthingi wa Gold nĩ mũgarũ na riri ũcio, kuona nĩ ũmwe wa thukuru cia mũingĩ iria itarĩ irathi na arutani a kũigana. Boni wa thuku nĩ aratarĩria. Irathi cia mabati nĩyo mbica ĩrĩa ĩgucĩrĩirie maitho maitũ thukuru-inĩ wa Gold gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, ĩkĩonania gũtiganĩrio na thengia wa gwĩtanio na mahiga megoro ma thahabu. Ũyũ nĩ thukuru wa mũingĩ wĩtagwo Gold. Aciari na arũgamĩrĩri wa thukuru makiuga atĩ ona thengia ya gwĩtia ũteithio gwĩ thirikari, gũtirĩ mũndũ makuĩte tha. We do not have even people coming along who are God has produced like 5 students with over 300. Can I sponsor them to go to school? Headmaster Oladari na Adilisa gwake. Nituna ciana cia PP1 na playgroup 1 and 2 magĩthoma kĩrathi kĩmwe na kwĩda funds cia county government. Thukuru ndũkoretwo na maĩ matheru, ndũrĩ irathi cia kũigana na ndũrĩ arutani a kũigana. Ũrũgamĩrĩri ugĩte atĩ mĩhĩnga ĩyo nĩyo ĩtũmĩte matigwo na thutha
ona gutuika arutwo ao nimerutanagiria na magathie mathukuru ma thekondarĩ ciĩ ngumo thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. We do not have clean drinking water in this community. The whole community, none. Tusema mayo na kuona nitagerera bando ndona gona karwe karabwe angana na tikara soka and siana moka kama it is I think one of the few schools that kids still carry water to school. Wabici ya seneta wa Kirinyaga Kamau wa Murango itwarite uteithio wa mabuku kuona kwiranira ati uteithio wa guthondeka ndirisha imwe cia irathi. Mheshimiwa araiguire thukuru ino ni most improved ni Kirinyaga East. Na arauga nigetha ciana ithi na mbere na tuthi na mbere gukorwo na womirira mega aragura mabuku ma revision. Aciari maroria thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti kũmahũra njeki kwarahũra riri wa thukuru wao nĩguo kuhĩrĩrie kũhananio na rĩtwa rĩa thukuru ũyũ. Tũririkanai twĩtandũ a Ngũrũndi mũtũirigĩra cukuru mũtwenjere borehole mũtwakĩre irathi njega na nĩtũrona wega atĩ ciana citũ ingĩkorwo handũ hega ona gũthoma no ihote makĩria ya ũguo irĩ nĩcegeragia ona arimũ nĩkamagiginyanaga mahinda marĩa nginya kwaura. Rĩu nĩ tũtethio mai na mũtonye kũu kwĩ thirikari mũtwĩretere atongoria nĩgetha tũtetheke tondũ rĩu ciana tiakĩbunjĩkĩra gũkũ kũmamirwo nĩ nyomba ĩ tũkarigia na andũ ĩrĩ ngina nĩmo ũthamaki wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Ngorodi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngina gĩkundi kĩa ataramu a mathomo ma CBC nĩ kĩhingũrĩte ceceni njerũ wodi-inĩ ya Gatong'ora gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru ya gũthomithia na kuongerera ũũgĩ kũrĩ arutwo arĩa marathoma mũtaratara wa CBC. Na ta ũrĩa Wanjirũ Meta aratarĩria, kũhingũrwo gwa ceceni ĩno gũtanyĩtwo kwararamia mĩeke kũrĩ arutwo makĩria arĩa matarĩ na wariĩ wa gũtabanĩria mathomo maya thukuru-inĩ iria mathomagĩra nĩ ũndũ wa thukuru kwaga indo iria irabatarania harĩ gũkinyanĩria mathomo maya na ingĩ itirĩ na irathi cia kũigana. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũkinyanĩria wa mũtaratara wa mathomo ma CBC kĩrabatarania arutwo gũkorwo magĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ ngũrani makoniĩ ũthii wa na mbere na gũkorwo ĩno nĩ nditi icigo-inĩ iria itigĩtwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũkũria. Gĩkundi gĩa ataramu arĩa mohĩgĩrĩire mũtaratara-inĩ wa mathomo ma CBC nĩ mahingũrĩte ceceni njerũ mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu ya gũthomithania mathomo marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa CBC, muoroto ũrĩ gũteithĩrĩria arutwo a thukuru iria itarĩ na ũtaramu wa kĩrĩa kĩrabatarania harĩ gũkinyanĩria mathomo mamwe ma CBC. Kĩhoti kĩrĩa ũhotithĩtie kĩnene mũno mwena wa mathomo nĩ hotete gũkorwo ũkĩhũthia njĩra iria mwarimũ agĩkoretwo agĩthumbũka nacio mwena-inĩ wa kũgeria gũthomithia ciana, tondũ nakora mwarimũ kĩrathi ndarĩ na indo iria cirendekana gũthomithia ciana. Ceceni ĩno ĩrĩa ĩramũkĩra arutwo kuma kaunti ciothe bũrũri-inĩ ĩna wariĩ wa irathi cia gũtabanĩria mathomo ma practicals o ũndũ ũmwe na mũgũnda wa mathomo ma ũrĩmi kũrĩa arutwo marathomithio ciĩgiĩ ũrĩithia wa mahiũ na ũkũria wa irio itiganĩte. Maũndũ marĩa marathomithio kĩrathi hena bata ciana ciũke ikĩmenyaga kana ikĩonagĩra, tondũ gũthoma wega nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ arahota kĩrĩa mũrathoma kĩrathi-rĩ no ahote kuona na ahote gũkĩmenya. Amwe a arutani arĩa maceretie arutwo ceceni-inĩ ĩno maugĩte makoretwo na mĩhĩnga kondorita gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC nĩ ũndũ wa kwaga imwe cia indo iria ibataranagia, noguo arutwo makaigua matigĩtwo na thutha kĩmathomo. Ũyũ nĩ mweke mwega takĩ, tondũ nĩ tũmeraga ona ng'ombe no matiũĩ ona nĩ ĩrĩ mũkamo, ona ũngĩmarehera ng'ombe the ox na ng'ombe ya gũkamwo-rĩ mwana ũcio no age kũmenya tofauti, no kuona nĩ kwega mũno tondũ haha nĩ areyonera na akahota kũhingia the thirst ya kũmenya nyamũ ici twaragĩrĩria-rĩ cihana atĩa, itumagĩrwo atĩa. I have really learned many things. We have gone to the farm and seen the
things that are used in the farm, like the biogas. It is made from the cow dung, and it is then converted to become the fire that it is used to cook, even for home use. I'm able to realize that CBC not only depend on teachers, but it can also be used in developing the learner's talent and also the ability of the learner. Arugamiriri a ceceni ĩno marĩ na mwĩhoko atĩ ceceni ĩno nĩ kũhũthahũthia kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa arutani amwe makuĩte ya gũtigĩrĩra mathomo mothe ma CBC nĩ makinyanĩra na njĩra ĩgwete. Wajirumeta Washari, Inoro TV. No Akenya matigĩtwo na ciũria kĩheri igũrũ rĩa ũrĩa mũtungatĩri Paul Mackenzie Nthenge ahotire gũtindĩkĩrĩria andũ wĩtĩkio-inĩ muogomu kaunti-inĩ ya Kilifi, na macũngĩrĩrio nĩ makũmi ma mĩĩrĩ ya andũ mataramenyeka rĩrĩa makuire ĩrathikũrio. Thirikari ya kaunti ya Kilifi, thirikari nene na honge cia ũgitĩri marĩ na ciũria cia gũcokeria a Kenya igũrũ rĩa ũrĩa kanitha wa Good News International wetĩkĩririo gũtherema na kũharagania mĩtũrĩre ya makũmi ma ciana na andũ agima ũhoro-inĩ wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua kinyagia magĩkua. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Maafitha a ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ mathiĩte na mbere na kwamba hema mũtitũ-inĩ wa Shakahola itũũra-inĩ rĩa Langobaya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi. Mũtitũ ũyũ nĩ wa eka 840 mwene arĩ mũtungatĩri Paul Mackenzie Nthenge, mwambĩrĩria wa kanitha la Good Times International ũrĩa ũrĩkĩtie gũikio ngono rĩrĩa gũtukire. O thabarĩ mũtitũ-inĩ ũyũ maafitha a DCI marahũndũka na makũmi ma mĩĩrĩ ĩrĩa ithikũrĩtio thutha wa tũburi 65 gũkũrĩkana na mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ĩtoĩkaine yathikirwo rĩ kwambĩkwo. Thĩinĩ wa thikũ 21 nĩwe thikũrĩtio, ciũria nyingĩ itarĩ yanja igĩthiũrũra Kenya na atongoria matiganĩte ũrĩa andũ metĩkĩrire gũthiũrũrwo na kũhũgio na morutani mogomu na magĩtĩkĩra kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nginya magĩkua. Maya mothe mekirwo thiri-inĩ na etĩkia makĩria magĩthiĩ na mbere na gũkua gũtarĩ ona ũmwe ũrahũgũkĩra wĩtĩkio ũyũ. It is high time as a country we need to see tunaelekea wapi. Sababu hakuna haja, hata nimeona watu wengine wanatoroka. Ati mtu anatoroka familia yake anaenda Malindi. Ati kwenda ndio aende mbinguni. Sasa Mheshimiwa mwenda zake, Mheshimiwa Kibaki alikuwa anaongea maneno na ufumbavu. Sasa hiyo ni ujinga mkali. Nadanganya usikule, unakaa na unafuata. Morutani na mawĩtĩkio ma mũtungatĩri Paul Nthenge mathire na mbere kũhandwo na kũrĩmĩrwo meciria-inĩ ma andũ agima na ciana itarĩ na ũmenyo kwa ihinda rĩa mĩaka 9 gũtarĩ na itacũkia rĩa thirikari kana wathani wa matũũra. Rũhonge rwa ũgacerũ na rũhonge rwa ũthuthuria ngero cia wĩkinaĩ DCI onao maroneka gũtigwo nduma-inĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mahanĩkaga mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Kĩũria kĩnene rĩu arĩ kũrĩa thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Kilifi na maafitha a ũgitĩri marĩ wĩtĩkio ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kũhandwo meciria-inĩ ma andũ. Sasa tuko na serikali ya kaunti, tuko na serikali kuu. Jamani, as a country we also have a budget for intelligence gathering. Na watu wengi wameenda hata even as I stand here, vile wanaendelea kufukuliwa kule waliekwa polisi hajamaliza haya mambo. Swali ni hili jambo lilipoanza, hili kanisa likaanza, serikali ilikuwa wapi? Munini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi arauga rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa thirikari kũnyabara makanitha, mĩthigiti na kũngĩ kũrathomithanio ndini thutha wa mageria ma na hau kabere gũtuva. Mwangangi arauga bunge ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka watho wa kũrigĩrĩria njũragano ta ici cia mũtitũ wa Shakahola kumana na mawĩtĩkio mogomu rĩrĩa anabi a morutani ma mũthemba ũyũ marathiĩ na mbere na gwĩthegea kũndũ gũtiganĩte. Kanisa ilisema inataka kuregulate themselves. It is high time kuregulate, si kupoteza watu vile tumepoteza. Kuangalia ya mambo saa hii kwa Malindi, hatujui hapa inaweza tokea lini ama mahali pengine katika taifa letu. So mambo kama hayo jameni,
tuangalie tunaenda zile kanisa tunaenda. Ikiwa unaona vile unasoma Biblia wewe mwenyewe, unaona ile inafunzwa hapa iambatani na yale, jameni, think twice as a person. Una baadhi ya watu walitoroka wakasema wameenda. Na wakatoroka, saa hii they are telling us the stories. They are the ones who are showing these burial sites. Oria matuko marathie na mbere na gutiruka gutuika inene mere igana igukorwo ithikoretwo mututu-ini wa Shakahola kuria thavari ya guthie matu-ini ya haririo na njira ya kuhinga kuria na kunyua riri gutoikaine ni arumiriri aigana matonyire thavari-ini iyo. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mugwanja iri na dakika 21 na tukwamba kuhumuka o hanini tu tukiurania ciuria icio Mwangi wa Maina arikia kuria hau no tugicokereria ni turacoka na mangi maingi ndugathie haraya. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana tuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Urarikirie KCC na ni urigetwo gwika atia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire. Twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma, certificate na artisan thini wa journalism, ICT, catering and hotel management, tourism and travel, business, engineering, fashion and interior design, health, social and applied sciences, hairdressing and beauty, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Weyandĩkithie thĩinĩ wa April May 2023 intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria thĩinĩ wa campus itu ya kĩrĩu Jordan Towers, Elimu Center kana Alisa Plaza kwa Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Niuretha University hitukie niguo kinyaneria matanya maku. Zitech University makuheaga githomo kina miaka ya mawira kia masters, bachelors, diploma na certificate thĩinĩ wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Turia hitukie ni TVET kuheana practicals na kothi cia moko. Weyandĩkithie thĩinĩ wa May 2023 intake no kenerera githomo giaku kuma kũrĩ arutani mehotanĩire thĩinĩ wa facility cia kĩrĩu. Zitech University, invent your future. Nitwacokereria na riu tugugutwara o kuria kaunti-ini ya Tharaka Nithi uria urari muikiriri giti wa kiama kia atwarithia a nduthi kaunti-ini ya Tharaka Nithi Willis Mugambi ni athikitwo kwao mucii itura-ini ria Karioko gicigo-ini kia ubunge kia Igamba Ng'ombe. Matongoretio ni muikiriri giti wa atwarithia a nduthi bururi-ini Kevin Mubadi. Atwarithia aya moritie thirikari kuhanyukia uthuthuria wa gutigirira kihoto kia Mugambi nikioneka. Mugambi arathirwo hindi ya mirurungano tauni-ini ya Chuka, muingi ugitetia kuragwo kwa Daniel Mutembei. Ngũnjiri wa Wanjohi ena uhoro uyu makiria. Nĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma Willis Mugambi uria warathirwo hindi ya mirurungano tauni-ini ya Chuka ciumia igĩrĩ hĩtũku. Atwarithia a nduthi magomanĩte kuma mĩena ngũrani. Muingi ugathiririe Mugambi ni urutiri wake wa wira na gukorwo ari mwendi andu aria aratongoragia makiuga ni morirwo ni mutongoria njamba. So as a boda family tumepoteza mtu wa maana sana katika sekta yetu na ni uchungu. Christine Mwende ni mutumia wa Mugambi akiuga matikuhuruka nginyagia kihoto kia muthuri wake kionekane. Tutanyamaza hivyo kama hatujapata justice yake. Mnanyamaza hivi mnajidanganya tutanyamaza. Tutafanya until the last minute.
tutafight until the last minute. Tutaenda mpaka dakika ya mwisho mpaka hiyo alipiga zile risasi ya shiko. Atwarithia a nduthi mahete mbũtũ ya ũthuthuria nginyagia tarĩki 28 mweri wa kana makorwo marĩkĩtie ũthuthuria wa kũragwo kwa Mugambi. Tumeambiwa investigations are going on na wacha tungoje, lakini sisi hatuja boda power. Sisi tunataka kusema hivi, kama mlivyoombwa mtulie, wajua serikali hufuata procedures. Nadhani waheshimiwa watakaposimama wataelezea maana ndio kitu wanafanya. Ila kitu tunaomba ni ile procedure iweze kuharakishwa. Ni kweli ama si kweli? Boda power. After hiyo tarehe 28 our president utatukubalia kama justice yako imepatikana, tutaanzia maandamano na tutaitisha maandamano haya mahana wadhani wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Kũngĩna kuo maobithaa a gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa JIP Kenya morĩtie aciari kũingĩragia ciana ciao mĩbango-inĩ ya gũtuithania moritũ matiganĩte cirĩ o nini nĩguo gũciharĩria na maũndũ marĩa marĩ mbere yao mĩtũrĩre-inĩ. Motaro maya maheanĩtwo hĩndĩ ya mũcemanio wa maabithaa a gĩthomo na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũrũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Victor Kinuthia nĩwe mwandĩki witũ mwena ũcio. Gĩkĩ kĩa JIP Kenya gĩkoretwo gĩkĩũngania mawoni ma arutwo gatagatĩ ka mĩaka 13 na 17 kuma kaunti 20 gũkũ bũrũri-inĩ. Research ĩno ya ĩtũreka ihinda rĩnĩ ya kũrora ũhoro wa mĩikarĩre ya ciana na mĩikaranĩrie na andũ arĩa angĩ na wĩrutĩri wao na taciari nĩ tuona nĩ mahe handũ tũgwĩte. Ũthuthuria ũyũ na ũrĩa nĩ wa kũrora mĩikarĩre ya ciana ici na wĩrutĩri wacio harĩ njĩra cia kũhũrana na moritũ ma mĩtũrĩre na ũrĩa watirihirwo mwaka mũthiru harĩ kaunti 20 wonanĩtie ciana cia kaunti ya Murang'a nĩcio itongoretie. Twĩkĩte kaunti 20 thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa twakoretwo tũgĩka wa assessment ya life skill, na kaunti ĩrĩa yarĩ ya mbere biũ yarĩ Murang'a na ĩrĩa yarĩ fio yari Mandera, na kuma Murang'a twafuatitwo ni Tana River, Samburu, Turkana. Koguo nĩ ũrona, koguo nĩ tũretĩĩra ũndũ ũcio, no na ithuĩ gwoka nĩ maũndũ macio mangĩ tũrĩona wĩra mũnene tũkũruta. Makĩrekereria riboti ĩno kũrĩ maabithaa gĩthomo Murang'a hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ morĩtie aciari gũkuhagĩrĩria ciana ciao nĩguo magacitara ũrĩa mũndũ angĩtiria moritũ ma mĩtũrĩre kuma arĩ o mũnini. Nĩ kuonanĩtie atĩ ona through assessment ĩno nĩ kũronania atĩ ciana iria uhoro ũcio wa kũremwo nĩ gũ solve problems, uhoro ũcio wa kũremwo nĩ kwĩmenya, uhoro ũcio wa kũremwo nĩ kũrutithania wĩra hamwe nĩ ũcangĩire mũno maũndũ maingĩ marĩa tuonaga ta ma drugs, uhoro wa drugs. Tondũ mwana rĩrĩa aremwo nĩ gũ solve gathĩna, aga njĩra cia gũ solve gathĩna kau, na rĩngĩ ti thĩna mũnene, mwana ũcio rĩngĩ onaga ũndũ ũrĩa harĩa angĩũrĩra nĩ drugs-inĩ. Koguo ona ithuĩ ta society nĩ tũfĩrĩte. Ke tũcoke twarĩrie nginya kũrĩa the community through barazas, through radio shows, nĩguo tũgerie kwĩra mũciari atĩrĩrĩ, reke ũkuhĩrĩrie mwana waku nĩguo ũhote kũmũnanja wega atige gũtuĩka wa kũra o ũguo rathiĩ akĩgimaraga. Oroho gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩgathĩrĩirie mathomo ma CBC gũkũ bũrũri-inĩ gĩkiuga no manyitĩte itemi harĩ gũteithia ciana nini kwĩmenya na kũmenya ũndũ ũngĩ ũrĩa mũndũ angĩka mũtũrĩre-inĩ. Koguo acio mahĩtũkĩtwo nĩ ũndũ ũcio wa CBC kũrĩ ona maũndũ na mĩeke ya kũmateithia nao mathiĩ makimenyaga na makimenyaga gũikarania na arĩa angĩ na kwĩmenya o enyewe. CBC nĩ njega, no nĩ tũnyitanĩre ithuothe, mũndũ wothe anyite itemi rĩake, ateme itemi rĩake nĩgetha mwana ũyũ akũre e mũndũ mũkinyanĩru. Nĩ tondũ nĩ kuonanĩtie mwana wĩna maũndũ maya mothe marĩa twĩtaga competencies in life, mwana ũcio nĩ arahota gũkũra na nginya agatuĩka mũndũ mwega nginya kũrĩa kwandĩkwo wĩra, nĩ tondũ maũndũ macio nĩ egwateire rĩrĩa arĩ mũnyinyi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kũngĩna kuo President William Ruto, Minister mũnene Musalia Mudavadi, Governor wa Nairobi Johnson Sakaja na atongoria angĩ
a mwahu wa Kenya Kwanza uria niguo thirikari ni gatagati ka atongoria aria ihinda-ini riri mari kanitha-ini wa Friends Church itura-ini ria Donholm kaunti-ini ya Nairobi matanyitwo kwaririria na kunyita mbaru miario ya uiguano gatagati-ini ka mwahu wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Katika mji wetu wa Nairobi tayari tunajenga nyumba, tumefikisha zile tunajenga 30,000. Kwa mapenzi ya Mungu, wiki mbili ambazo zinakuja nitakuja tena hapa Makongeni tuanzishe ujenzi wa manyumba zingine 30,000. Mji wetu wa Nairobi kila mwaka, na nimekubaliana na gavana wetu, kila mwaka tunataka tuone kama inawezekana tujenge nyumba 1,100. Na hizo nyumba tunajenga sio zile za wale watu wa kule juu, hapana. Tumesema hizo nyumba ambazo tunajenga ni nyumba ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa shilingi 4,000, shilingi 6,000, shilingi 10,000 kila mwezi, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba iwe ndio nyumba yake. Na hiyo ndio tunaita affordable housing. Na katika kujenga hizo nyumba, sio nyumba peke yake tunajenga, pia tunapanga ajira ya vijana wetu. Tuthie kuria kaunti-ini ya Laikipia endwa 10 na kana kurari na andu hiu na ngemi kanitha-ini wa reketwe ripoti iyo ringi. Kurari na andu hiu na ngemi kanitha-ini wa Catholic wa Equita gicigo-ini kia Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua hindi iria endwa 12 maranyitithanirio igongona-ini ria hamwe ria uhiki. Igongona riri ritongoretio ni muthikabu wa diocese ya Nyahururu Joseph Batia uria uritie andu aria mahikanitie kurimira ihiko ciao na gucihe riri. Nĩ gĩkeno na andũ hiũ endwa 12 kuma kanitha-inĩ wa Gatoliki Parish ya Equita magĩka ũhiki wa hamwe. Mũthikabu Joseph Bati ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ akĩũria athuri na atumia kũrĩmĩra ihiko ciao. Katika familia muwe na upendo wa kweli maishani mwenu, na mkatae yale maovu. Muyapende yaliyo mema. Hayo ndio maisha ya ndoa. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Batia augĩte mĩciĩ mĩingĩ iharanaga nĩ ũndũ wa mwĩyendo na kwaga wendo wa ma. Shida nyingi za maisha ya ndoa zinatokana na uchoyo, zinatokana na kuwa ya kwamba unaishi kulingana na mpango wako, si mpango wa Mwenyezi Mungu. Muthikabu aiguithanĩtie ndũmĩrĩri ĩno na rwĩmbo rwa motaro rwa mũtigairĩ Joseph Kamaru nĩguo kũmĩkinyia mũciĩ. Gũkĩhera maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda, coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia. Nĩ ũhiki uma mwega mũno tondũ nĩ ũhiki uma wa andũ aingĩ kuma na mohiki 12 na nĩ mathiĩ wega mũno, na no nyende kaũndũ gaka gatuĩke nĩ gũkorwo gagĩkwo kũndũ kũingĩ na kũingĩ, tondũ kaingĩ andũ nĩ makoragwo makĩenda gwĩka ũhiki no makadiscourage nĩ ngarama ya gwĩka ũhiki. Na make nĩ itũra rĩrĩ ũguo na mahota kũmotivate nginya andũ arĩa angĩ mangĩenda gũkorwo magĩka ũhiki. So reke tuge ũhiki ũcio uma mũthaka na nĩtwacokia ngatho mũno, tũmakenerera mũno. Nĩ igongona rĩhumbĩtwo riri nĩ kĩrĩndĩ kĩnene na atongoria kĩhĩri makĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ rĩrĩa rĩteithĩtie kũhũthia mĩbango na thogora wa magongona maya. Tũrĩte twendete gwĩka ũhiki na mũtumia wakwa na ũkaritũha. No ihinda rĩrĩ tũnyitirwo nĩ ũndũ wa Jubilee na kanitha, ũndũ ũcio no akorwo wĩ mwega na akorwo wĩ ũndũ karabu. Andũ ethĩ ngũmera maikare menyitĩte na meterere Ngai, na arĩa mahikanĩtie maheo kĩrathimo kĩa ũhiki na nĩgetha macoke kũrũmia mĩciĩ yao
na ikindirike. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Pertals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ugathomithio ugutwika jorua wa nguo cia modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Where we nageria gutwika muthondeki wa thitima, ugatukwo na skills cia moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing, murutu akegwatira oge mokaru hari uthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers the sinks, intake, no irathie na mbere. Horathimo 0707-490-390. Kana wekinye Kiambu Petans Plaza. Imeenda kabisa. Hapo nyuma nilikuwa naona ni wanaume wanashinda, lakini last week nikaona mwanadada ameshinda, na mimi nikapata motivation, nikasema kama yeye ameshinda, why not? Kwa hivyo nikajaribu, na leo niko hapa. Kaende jackpot is real. This is reality. I am a winner. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. tukwamukire o ringi ni twacokereria. Kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South ni wiruteire kugarurira miturire ya andu aria marikite mutondo-ini wa njohi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kabete. Kanitha iroria kuingirio bara-ini ya njohi cia ndugugio na dawa na kuingirio kamiti-ini cia uramati wa thuguri ya njohi matura-ini. Kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South ikoretwo icokereirie andu aria magwite mutondo-ini wa njohi na dawa gicigo-ini kia ubunge gia Kabete, na kwa ihinda ria mwaka umwe muthiru makoretwo makiheo motaro na guteithio kuma kuo. Ni turamariria tukamonia uru wa njohi na uria njohi ikaga na uria njohi imekite, koguo tukamahe counseling nigetha magaruruke na tuonete change nene muno. O toria Cristiano wa Cathedral mari avata kuri mu bishofu noguo inyue anake na iretu aria munyitetwo ni murimu wa njohi muri avata thiini wa Diocese ya Mount Kenya South. Kihiri kia anake na iretu nimetikirite gucenjia miturire yao, riu makinyitwo guoko ni kanitha niguo kuheo mieke ya mawira na gucokana na family ciao. Ni matigete amwe ni majete kina gwivanga family makagia micii na mbere matirari amwe kona kene metikirite wira wici ni uthirite na tukona ugaruku munene thiini wa anake ni mendea gutunyitirira u na matuonia gacira ona ningi mawira to mawira ni mo matumaga andu ingi maga mawira morire urevi-ini no tungiona andu mangitunyitirira ta kanitha ino ria ACK St Makdora matunyitireire no tukene muno to opportunity cia wira nicio tumaga kina mundu angiaga wira ni gwiciragia horo niguo ngoma guceragira ugo koga korwo ni urahuthira urevi wakora dawa-ini na
no ngikora twi handu uramenya ati ni ukuroka rucini ndungihota guthie njohi niki. Kuringana na muthikabu murugamiriri wa diocese ino Charles Muturi arenda kanitha kuingĩrio harĩ kambeini iria irathii na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati, akiongerera ati makiria magwĩkĩrwo kamĩtĩ-inĩ cia uheani wa marũa ma biacara ino, kanitha nĩ ĩkwanjĩrĩria ceceni ya gũtara na gũcenjia arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa njohi. Ndĩgacirirwo nĩ arĩa mamiendagia njohi, ndĩgacirirwo nĩ arĩa mekaga atia, tondu gutire hindi ungikorwo wi mwendia wa njohi na ni woraiga njohi iki atia ethire. Agikorwo campaign ino ya kunina njohi Central Province ni gutwika successful, ndĩtuĩka successful igitongorio ni politicians, no inengerirwo kanitha ihurane na njohi. Akiaria hindi ya gucerera ngwatanĩro ici iria ikoretwo igithoma na kuhunjĩrio matuka-inĩ, MCA wa wodi ya Gĩtarũ Jane Thogori augite thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kuheana macini cia guthondeka mahiga na kuheo wira wa gutheria na ungi wa moko niguo makeyonera uboco wa o muthenya. Nĩ tũrathi tũgĩciragia ũrĩa tũkũmateithia, tũmahe wira wa kũruta nĩgetha mũndũ agĩtiga njohi na akĩagĩra rĩ mone wira wa kuruta. Koguo thiini wa county ni turaheana machine cia kabro kuringana uria gavana witu atwirite, na cia kinyanira ni tuwi imwe itu ni roka haria polytechnic ya haria Muthure. Bara ya njohi ikoretwo yorotereirio gĩtarũ gĩa gatagati, atongoria makigĩa na cikaro cia gutigirira unyui mukiruku wa njohi cia ndũgũgio ni wahuka na wahuthiri ni magaruruka. Tuhoe thirikari ona andu acio na ikundi cia irombo thiini wa matura metikire kanitha itongorie maundu macio, na kanitha ya tongoria twinama nitukwata kuhurana uhoro wa njohi nethire. Ona kamiti ya kuheana license cia njohi kanitha ni wikirwo nigetha kanitha kaugaga atiriri turenda mbaa cigana ona o ta uria tugaga turenda kanitha cigana ona. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na riu tukiingira cia mathako, timu ya Karagita Estate neo njorua cia athaki a mubira wa maguru hari athaki a thi wa miaka 13 thutha wa kurima ta Karagita ang'etheri ao na bao 2-0 bitika-ini cia rigi ya Naikuru iria irathakirwo ira kiharo-ini gia Kihoto Naivasha. Bau cia Karagita irafungirwo ni Abdi Mohamed dagika ya 27 na Eliud Edapal dagika ya 70. Bitika ingi cia athaki athe wa miaka 15 aria iria irathiaga na mbere mwena ucio, Goldstone ya Mai Mahiũ irahiũhĩire New Hope FC na bao 4-0, muthaki Ryan Nyemora akifunga bao 3 ari wika na guteithĩrĩria ya kana. Bitika ici ni cia kuhariria athaki mari miaka minini kiama-ini kia mubira wa maguru bururi-ini FKF kiria kiugite iri tabanagirio sub county-ini ciothe bururi-ini. This is in line with Football Kenya Federation manifesto. In the developed countries, football starts at academies, and we having its beginning here. I feel that in years to come we shall even have a stronger national team. The federation wameleta hii mambo ya juniors development ya under 13 under 15. I think into the way to go because football talent inaanzia hapo kwa watoto wadogo.